Millicent warigia no hatharara tara thutha wa ng'ombe ciake ithatu kuhithukirwo na kuragwo ni miruthi ino iria gutwikite ni iri na riu atigitwo atari mahiu maria arehokete. Miruthi ino gutwikite irariunga guku mathaini ma utuku na ikoretwo ikihithukira mahiu mahinda kwa mahinda kuona rugiri ruria ruhakanitie migunda ya Muingi na runyanjara ruru rwa Ol Pejeta rutire na thitima na riu Muingi guku uraikara na hahu. Na hindi ngitwario guku mburi iritwo na maripotero matigana kuriha nyamu ni iracokire ringi guku miruthi na iroga ng'ombe ithatu ndume igire na ng'ombe ya gukama na irari na ihu. Ilikuwa imeanza na shui, mara inakula mbuzi, imekula mara mingi na bayo fisi karudi tena. Sasa ikawa sasa ni simba. Aikaria ya maugite riri tirita ria mbere nyamu cia githaka kugera ngero ta ino kuona hari ihinda ria mweri umwe muthiru miruthi ngari oro hamwe na hiti ikoretwo ikimatwara hathara nene ya mahiu na gutire marihi mamukiraga kuuma kuri thirikari kurugamirira hathara ino. Ngacaka muno nyita mutumia wa ndigwa na ciana ciakwa tondu uteithio witu umaga na haha ng'ombe ici na mburi na ndio icio ni ciario ni hiti cia githaka ciatuninira twatigo tutari na njira nwe iciria igateithia arimi anini kana na arimi anene ndugutie mundu ungienda kindu giake gituike ona giki nene githuke wako hapo ndani wajaenda. Kwa hivyo usiku ya leo wanasa rudi hata sababu mara mingi tunatoa wanarudi masaa ingine tena masaa usiku. Ni morotete ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka ni ruo KWS ni gwikururia gwitika mbu yao makiuga ona maofitha aya moka matire mararehe kihonia gia gutura gia thina wao na riu matigitwo magiethera mahiu mao gwa kurara kuraya na micii yao. Andu a KWS ni mokire mauga no mateithie na matawa na riu matawa ri hari hitire ndingikua ni ng'aragu ikionaga hari arahunire no nginya ihinge maitho na igire ngi uguo no tuhoe meciria undu ungitiga matawa macio. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.